kurathima eko Zayuni kwoguo we muitererie kirathimo wacoka Jehova akurathima kwoguo we uhana maciaro ma mbere ni tondu ni irio ihandirwo na ciaciarwo na irio ici ciaciara hari na iria ciaciara mbere kwoguo ni tondu wa gwitikira tu kwarahe ugakorwo ni warathimwo na Jehova ari Zayuni agacoka agakurathima kwoguo ni kirathimo iguru ria kirathimo we murathime we maciaro ma mbere na kwoguo ndukurora ati niki kana niki we ukuroria hi ciaku na haria hamure ukiroria hi ciaku na haria hamure ni ugutaukirwo ni maundu maria magiriire thiini wa nyumba ya Ngai rucini ruru rwa umuthi ari githomo kiratongorio ni atumia na haha maandiko maya magatwira atia uria tukwarahe citu tuciroretie na haria hamure nigetha wega wa Ngai uture utuiganaga matuko matari muthia. Jesu akumio ndiye kana andu a Ngai ni murataukirwo kana ni muraigua uhoro wa uria Ngai arenda rucini ruru rwa umuthi ati urarahe ciaku uciroretie na haria hamure niho kuoya hi ciaku uciroretie na hau nigetha ugathe Ngai uyu gutira makania uramugatha we utukoine uhana atia gugu tugithie na mbere atumia magithie na mbere wega wa Ngai utiyure wega wa Ngai uigane tondu hi citu ciarorio na haria hamure athuri ni mekuhotanirwo atumia ni mekuhotanirwo anake ni mekuhotanirwo airetu ni mekuhotanirwo ciana ni ikuhotanirwo uthinjiri ni ukuhotanirwo thiini wa nyumba ya Ngai rucini ruru rwa umuthi Ngai gwa gukenera Ngai ni tondu wa gukorwo ndi thiini wa nyumba yake kugu tugithie na mbere na guthathaiya Ngai tugithie na mbere na kugoca Ngai tugithie na mbere na kweneana mbere-ini ya Ngai tugithie na mbere na kwarahe citu mbere-ini ya Ngai kiria gikuharurukio heini ici tigiakwa nie mwenyewe kiria gikuharurukio heini ici tigiaku we mwenyewe kiria gikuharurukio heini ici ni cia kigongona kia Ngai ni cia wira wa Ngai ici cia harurukirio na kirathimo gicoke kiongererwo iguru ria oguo uri tungataga Ngai utari mwathe uri tungataga Ngai utekuringiririo uri tungataga Ngai utegutindikiririo uri tungataga Ngai ni tondu wa kwiyendera ni guthi uri thiaga wiyendeire wira-ini wa Ngai uhiage ni tondu wa kwiyendera nacio heiciri waciarari wega wa Ngai ugakuigana. Mwini wa rwimbo arainire araina atia nitukinyite hale Jesu wito ni muthambitio ni Jesu ngoro cianyu ithere otaira ni muthambitio ni muhonokia tondu maandiko maigaga atia no ngihota kuoya moko make na iguru no ngihota kwambata kirima giki na uria wina moko matheru kwoguo nigetha tukinyirire kuoya heiciri ni harabatarania wira muruteku wira ukurutwo nigetha heici ciagirire na cithere kwoguo tugithi na mbere na mahoya tugithi na mbere no tungata aria marathie na mbere karibuni sana tuthie na mbere guthathaiya Ngai tuthie na mbere kugatha Ngai twe mbere-ini yake tuthie na mbere kuririra Ngai ni tondu wa utugi wake ni tondu wa wega wake nigetha hinya wa Ngai uharuruke thiini wa nyumba yake hinya wa Ngai waharuruka thiini wa nyumba yake ukuharuruka nginya uthinjiri-ini uria urathie na mbere tutikwenda hinya ucio kuharuruka nginya yani makanitha mothe maria metanitio na kigongona giki ni tondu uyu ni mwiri wa Kristo na no nginya mwiri ucio wa Kristo wongererwo hinya kwoguo karibuni sana na tukire na iguru tuthie na mbere na kugatha Ngai witu kumuthathaiya na nyimbo kumuthathaiya na utugi wake. Hallelujah. Jesus.
woiga nyumba yaku na inya muthamaki na nigetha utugi wa ringi na ringi otani waku guoke no taoke muthamaki we mwega kigongona kia matu-ini we inya kigongona kia matu-ini ni uri hoti muthamaki wa thamaki ici Mũrungu mwene hinya wothe tuciarite Ngai wa iguru tutoe baba ciaragwo atia muthamaki no atiriri Mũrungu mwene hinya wothe we niwe utumaga Ngai ithe witu wa matu-ini tutaukirwo ni uria urenda na uria urauga muthamaki ni wega muthinjiri munene baba tondu utugi waku we hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ugutuokanĩrĩria na wega mũingĩ kĩgongona kĩa matu-ini rĩrĩa twĩ mbere-inĩ ciaku Ngai wa igũrũ ithe witũ watho watwarĩria na watwĩra atĩ ithuĩ tũrũgamaga thĩinĩ wa nyũmba yaku ũtukũ gũtiramakania motukũ marĩa matũtukĩrĩire gũtiramakania maũndũ marĩa mahana nduma thĩinĩ witũ gũtiramakania kĩgongona kĩa matu-ini atĩ nĩ watuĩta ndungata ciaku cia gũgũtungatagĩra na njĩra mwene kĩbaba cia gũkũrĩragĩra na njĩra mwene kĩawa cia gũgũthaithaga na njĩra mwene kĩawa cia gũgũcaragĩrĩria na njĩra mwene kĩawa otamanage marĩa marĩkĩtie kũithara kĩgongona kĩa riri twara citũ tũcierekeirie na arĩa amũre wĩtĩkĩre tu mũthamaki wa thamaki citũ ciĩtĩkĩrĩke kĩgongona kĩa riri ciĩtĩkĩrĩka mũthamaki wa thamaki gũkũgatha gũkũ ũrenda Jehova Ngai nĩgetha ũrathimane wĩ Zayuni mũthamaki no gũkwagĩrĩra na no gũgũkinyanĩra nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩtwagoca rĩtwa rĩaku nĩtwanyiĩria rĩtwa rĩaku nĩtwambararia rĩtwa rĩaku nĩtwathathaia rĩtwa rĩaku nĩtwagũthaitha mũno we mũthamaki wa thamaki tondũ nĩwe mwene wĩra kĩgongona kĩa riri we baba ũraigire atĩ wĩra wothe nĩ waku mũthamaki wa thamaki ũraiga ũrarathima wĩra wa moko maitũ wĩrathime ici twarĩte Jehova Nisi cierekeirie na harĩa hamũre mũthamaki nĩ igũrũ rĩa wĩra waku Ngai wa matu-ini nĩ igũrũ rĩa wega waku Ngai wa matu-ini nĩ igũrũ rĩa ũtungata waku Ngai wa matu-ini nĩ igũrũ rĩa gũtũhotithia baba witũ o tũgĩkũgathaga Jehova Ngai nĩtũĩ Mwathani no ũkũrekereria baba mahĩ-inĩ ici Ngai wa matu-ini ũhoro wa kũhota na gũtheria Ngai wakwa wamũrĩte na ũgatheria kĩgongona na nĩgetha magongona marĩa tũrĩrutagĩrwo makagagĩrĩra mbere-inĩ yaku mũthamaki awa mũthingu nĩ tondũ aya nĩo tũrehaga maũndũ maitũ mothe Mũrungu tũmarehaga mbere-inĩ yaku rũcinĩ tũmarehaga mbere-inĩ yaku mũthenya na ndagĩka tũmarehaga tũrĩ arĩwe Ngai wa igũrũ na nĩgetha mũthamaki wa thamaki etĩkĩra kũgatheria mũthamaki wa thamaki harĩ mĩrimũ ya kwaga gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũrenda harĩ mĩrimũ ya gũtũma Ngai ithe witũ cioneki ithire harĩ mĩrimũ ya gũtũma twage ũmenyo mbere-inĩ yaku harĩ ũrwaru kĩgongona kĩa matu-ini rĩa kũrigwo nĩ ũrĩa ũreka baba mahinda-inĩ mama marigĩrĩrio Jehova tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩraria mũthamaki gĩkaiga kwahoteka na arĩa amũre nĩ magatorio tũiguĩre tha Ngai wa igũrũ tũiguĩre tha Ngai wa matu-ini tũiguĩre tha mũthĩnjĩri mũnene tũiguĩre tha Ngai wa igũrũ twarĩte citũ tũcierekeirie na kũrĩ we nĩgetha tũiguĩre tha Jehova njĩra nĩgetha Ngai ithe witũ mũthamaki wa thayũ arĩa amũre kana wamũri ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ndũkananinwo Ngai nĩkĩ kana kĩ baba ndũkanathirio mũthamaki ndũkanathahio Mũrungu ndũkanagithio hinya mũthamaki ndũkanagĩrwo kĩhoto mũthamaki wĩra-inĩ waku Ngai wa Isiraeli warambĩrĩirie wĩra ũyũ ũraigire nĩ waroka kũũrĩkia wambararia moko maitũ na kũrĩ we Jehova Ngai twarĩte citũ mũthamaki tũrĩ athuri tũrĩ atumia tũciroretie na kũrĩ we mũthamaki wa thayũ wĩtĩkĩre ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ũkayagĩrwo kaiguawa ũhoyagwo kaiguaya ũrĩragĩrwo kaiguawa wĩtagwo gĩtĩ kawa
Ukaga Baba na kwenda gwaku, ukaga na hinya waku noti, ukaga Mũthamaki wa thamaki na ũrĩa wendete kĩgongona. Tha nyingĩ Baba, tha nyingĩ Mũthamaki, tha nyingĩ Mũrungu, tha nyingĩ Jehova Nisi, tha nyingĩ Hawa, tha nyingĩ rũcinĩ rwerũ, tha nyingĩ kĩgongona, tha nyingĩ Mũthamaki wa thamaki, tha nyingĩ Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩcio tũranĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twarĩte citũ na igũrũ Baba, tũciroretie na harĩa amũre, na nĩgetha kĩrĩa wega arĩa wendete, kĩrĩa wĩkĩragĩra arĩa wĩamũrĩire, kĩrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ ndungata ciaku gĩtigatũhĩtũke mũthenya wa ũmũthĩ. Twambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩrĩ hinya wa, twambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti wa, twambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩa gwĩtigĩrwo wa, twambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩa kũgocwo wa, twambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩa gwĩtigĩrwo wa, twambararia rĩĩtwa rĩaku. Wewe ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri, wewe ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, Ithe witũ no ũndũ tu wa wĩra waku kĩũmbe. Awa mũthingu Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo, Mũthamaki wa riri, Mũthamaki wa thayũ, wewe no ũthamaki wa gũtũũra, wewe no ũhotani ũrĩa wĩna riri, wewe na hinya wa wĩyathi. Warĩte citũ tũcierekeirie na kũrĩ we, ũngĩtuonera kĩhoto rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, roĩtĩkĩra gũtwamũra na gũtũtheria, ũtheria nyũmba yaku Ngai wa matu-inĩ, ũkĩeretheria Baba, ũgĩkinya kũrĩ rĩhia rĩkĩirwo kĩgongona-inĩ gĩaku. Hawa nĩtũroera twĩ mbere-inĩ yaku Baba, wewe mũtheru na nĩ ũrĩ hinya, wewe nĩ ũrĩ ũhoti na we mwĩhokeku, wewe mũthingu na we mũtheru, wewe mũiguana na we mwĩtĩkĩrĩku. Na ithuĩ Jehova tũragũthaitha rũcinĩ, wĩtĩkĩre Mũthamaki wa matu-inĩ, ona ithuĩ twĩtĩkĩrĩke twĩ mbere-inĩ yaku, ona ithuĩ twĩtĩkĩrĩke twĩ arĩa ũrarutĩra wĩra, ona ithuĩ twĩtĩkĩrĩke twĩ kĩgongona-inĩ. Awa mũtheru, awa mũthingu, awa mwega, awa mũtugani, awa mũtugi, awa mũthingu, wĩtĩkĩrĩke tu Ngai wa igũrũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩgetha ciugo tũrĩ kwĩra ciĩtĩkĩrĩke harĩ we, rwario tũrĩ areria ũmũthĩ rwĩtĩkĩrĩke harĩ we. Awa nĩ thengio nĩ tondũ wa nguo ĩrĩa waroroketie ya ũthĩnjĩri mũthenya wa ũmũthĩ. More grace, more grace, more grace, more grace, God, more grace, more grace, more grace, more grace, more grace, more grace, God. Thank you, Mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. We Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtugi ũngĩ ta waku. More grace, more grace, more grace, more grace, more grace, more grace, God. Ranyike Ngai ũragai, ranyike Mwathi, ranyike rũcinĩ rũrũ, ranyike, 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 ranyike kĩgongona nĩcio tũrahoya, twarĩte citũ na kũrĩ we Baba, nĩgetha ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ. Oh hallelujah, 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 oh hallelujah. Ranyike Mũrungu, ranyike
Israeli, thanyike kĩgongona, thanyike mũthamaki, thanyike Ngai wa Israeli, thanyike Baba. Harũrũkia Ngai wakwa, ciume thutha Ngai wa matuĩrĩ, kwĩra harũrũkia ũthĩnjĩri wa Mungu, ndagũthaitha kĩgongona-inĩ, andũ Ngai nĩthaithagwo na ũgathaithĩka, Ngai nĩũrĩragĩrwo na ũkaigua makaya, Ngai nĩũkayagĩrwo na ũgateka mũkaya. Oh, hallelujah, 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 hallelujah.
Ngai wa ma Jehova, King of all glory. We Ngai wa maũndũ wana mũndũ Jehova Ngai. Waragia maũndũ marĩa me ma Jehova Ngai. Wandũ henanagia ta mũndũ we Ngai wa ma Jehova. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũtũũgĩria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ watwarĩire kũgerera maandĩko maku matheru ma Zaburi ya 134 Jehova Ngai. Ati nĩ twendete na wendo waku wa magegania mũthamaki wa matu-inĩ. Nĩkĩo ũratwĩra tware hĩ citũ mũthamaki wa matu-inĩ. Tũmarorie na harĩa hamũre Jehova Ngai. Nawe Ngai wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa Sayuni Jehova. Nĩ ũgũtũrathima mũthamaki wa matu-inĩ. Kiu nĩ kĩrĩro kĩrĩa watwĩrĩra mũthamaki wa matu-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. There is a promise that you promised us today Jehovah God. Atĩ nĩ ũgũtũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We Ngai wa ma Jehova, ndakũgoca na ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩngwenda tũthome ibuku rĩa Zaburi ya 42. Psalms 42. Nĩguo rĩtũtongoria ihoya-inĩ rĩu rĩngĩ. Psalms 42 verse 1 and verse 2. Twakinya hau tuge amen. Psalms 42 verse 1 and verse 2. Nĩ twakinya ithuothe. Psalms 42 verse 1 and verse 2. Mwathani agocwo kanitha. Aya, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. As the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, O God. My soul thirsts for you, God, for the living God. Where can I go and meet with God? Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ ta ũrĩa thwariga ĩnyotagĩra maaĩ rĩrĩa ĩracaria maaĩ ĩnyue nyotoke. Ũguo nĩguo ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ. Nĩkũ kũu ingĩthiĩ ngorane na Ngai wakwa? Kiu nĩ kĩũria Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ nĩkũ kũu ingĩthiĩ ngorane na Ngai wakwa? O ta ũguo ngoro yakwa ĩranyotera maaĩ, noguo ĩnyoteire Ngai mũtũra muoyo. Na tokorio nĩkũ kũu tũngĩthiĩ tũkorane na Ngai? Kũrĩa tũgũthiĩ tũkorane na Ngai nĩ kĩgongona-inĩ gĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ tuoka handũ harĩa hagĩrĩire. Nĩ tũkĩte handũ harĩa hamũrĩtwo nĩ Ngai mũtũra muoyo. Koguo gũkũ kĩgongona-inĩ gĩake mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, gũkũ nokuo tũgũka tũkorane na Ngai na atuĩke wa gũtũnyotora. Mabataro maitũ mothe nĩ gũtũnyotora. Okorwo nĩ nyota ya mũrimũ, Ngai nĩ egũtũhoneria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. O nyota yothe ũrĩa wĩnayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũnyotara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na Ngai witũ nĩ egũtuĩka maũndũ mega. Koguo nĩ ngwenda tũthaithe Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũnyotere Ngai ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro citũ cikorwo na nyota ya kũnyotera Ngai ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe woĩ nyota ĩrĩa wĩnayo thĩinĩ wa ngoro yaku. Niĩ nĩ niĩ njũĩ nyota ĩrĩa ndĩnayo thĩinĩ wa ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo nĩ tũtuĩke wa kũnyotera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Ngai nĩ egũtuĩka maũndũ mega. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwarĩria thĩinĩ wa Psalms 134 atĩ tware moko maitũ tũmarorie handũ harĩa hamũre. Harĩa hamũre nĩ kĩgongona kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo tũkĩre na igũrũ tuine worship mwĩcirwo agĩtũtongoria. Tware hĩ citũ mbere ya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kila mũndũ etware mbere ya Ngai. Nere Ngai kĩrĩa nyoteire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Amen. Tukiomba
Ogetua kiombe kero mbere yaku Jehova Ngai ni undu ucio ni ndagucokeria ngatho rucini rwa umuthi ndaiga gutire Ngai ungi tawe Jehova Ngai nyota ya ngoro ino yakwa rucini rwa umuthi Jehova Ngai ni gunyotera uthingu waku Jehova Ngai ni nyoteire utheru waku Jehova Ngai nganyotera uhoro waku wa ma Jehova Ngai utonye thiini wakwa Jehova Ngai na njikare kuringana na wendi waku Jehova Ngai meririria magoro yakwa muthamaki wa matu-ini ni guikara nja-ini ciaku Jehova Ngai njikare mutuire uri gukenagia muthamaki wa matu-ini utuku na muthenya Jehova Ngai tongoragia makinya makwa Jehova Ngai tongoragia mikire-ini yakwa ya maundu Jehova Ngai ahoya gutongoragia niwe muthamaki wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi reke kiugo giaku mutora muoyo gitore irio gikorokere irio ciakwa cia umuthenya Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi meririria magoro yakwa Jehova Ngai ni ndoire wega-ini waku Jehova Ngai ndorenjekaga maundu maria magukenagia Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndakugoca muthamaki wa matu-ini ona ndakwambarĩra iga gutire Ngai ungi tawe Jehova macio nĩ momeririria magoro citũ rucini rwa umuthi Ngai nĩ tũkũnyoteire Jehova God Almighty tũnyotere na kiugo gĩaku Jehova Ngai tũnyotere na wega waku wa marucini rwa umuthi Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twagũtĩĩa Mwathani twakũgoca na twakwambararia twiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani
Zile wale tore Yesu Kristo wa Nazareti. Anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, anaweza
unaweza kutenda mambo ya ajabu asubuhi ya leo. Ndio hotaga mothe muthamaki wa matwini. Tukiomba unaweza Jehova God Almighty. We Ngai kihoti wa mothe ni twagucokeria Ngai gatho rucini rwa umuthi. Ndio hotaga mothe Jehova Ngai. Ndio kuhonia thuri rucini rwa umuthi, ndio kuhonia atumia Jehova Ngai. Ndio kuhe mwihoko ngoro iria cina bete rucini rwa umuthi, ni tondu ndio hotaga mothe Ngai. Ni twakwambararira twagutia rucini rwa umuthi. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo kanitha. Nĩngũkaribisha Elizabeth atuhe kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rucini rwega ni honokete. Jesu ni mwathani. Ni anjikite wega. Ni arikirie kunjarahura muthenya wa umuthi, anyamurania na gikuo. Na nikio ndiukite wa gukorwo ndi thiini wa nyumba yake, na nigetha tumugathiririe na tumugoce. Mwathani agocwo. Hamaritwe njitagwo Elizabeth wa Njiko na nyumite Kawangware. Kaito ingire githomo-ini gitu kia mbere. Tugukiona Mathayo 28 kwambiriria 1. Mathayo 28 kwambiriria 1. Namba cia gutara 11:41. Nayo thabato yathira gwatua gukia muthenya wa mbere wa kiumia ri, Mariamu Magdalene na Mariamu uria ungi magithie kurora mbirira. Na atiriri gukigia na githingithia kinene gia thi, ni gukorwo muraika wa Mwathani ni aikurukire oimite iguru agiuka akigaragaria ihiga akirieheria akiriikarira. Mwathani agocwo. Twi mambura-ini ma gukua kwa Jesu Kristo na kuriuka gwake. Mwathani agocwo. Haha turerwo muthenya wa mbere wa thabato yathira gwatua gukia, Mariamu Magdalene na Mariamu ucio ungi ni mathire kurora haria Mwathani witu Jesu Kristo athikitwo. Na mahinda maria makinyire ho ni mamakire tondu mathire magikora ihiga rigaragarie, makimaka makiuria kai hihi Mwathani wao aiyetwo. Mwathani Jesu agocwo. Undu ucio no amamakirie muno, na ni kwageire nginya githingithia kinene. Mwathani agocwo. Mahinda maria maundu makurituheire. Mwathani agocwo. Mahinda maria mucii waku ukurituheire ni kugiaga na githukathukanio. Mwathani agocwo. Na nikio raigua haha kirwo ati ni kwageire na githingithia kinene tondu ihiga nirio rieheragio. Mwathani agocwo. Nawe muthenya wa umuthi ihiga riu ri muturire-ini waku niri gutuika ria kweherio. Mwathani agocwo. Wakungikinya ni murimu winaguo, Ngai ni agutuika wa kuhonania. Mwathani agocwo. Hau 3 ikauga atiriri, na muhia na muhanire wake, no reke tucokere 2. Na atiriri gukigia githingithia kinene gia thi, ni gukorwo muraika wa Mwathani na ikurukire oimite iguru agiuka akigaragaria ihiga akirieheria akiriikarira. Na muhwanire wake ahanaga ta ruheni, na nguo ciake cieruhite taira. Mwathani agocwo. Ni handu haha ni hangegagia mahinda maria nguthoma, ngona haha kuratuika ni muraika waikurukire, no nie ngithie kiroho thiini nyonaga ni Jesu ariuka, niwe wathire agiikarira ihiga riu. Mwathani agocwo. Ni tondu ni twiragwo ati niaga akaima iguru eruhite otaira na akengete. Mwathani agocwo.
ni handu haha ni hangegagia na ni ngeragia guhataukwa na ni thomaga mahinda maingi muno handu haha nigetha njigue menye gutaukwo makiria kuri uguo ni nyonaga ni Jesu Kristo waikariire ihiga arikia gukua na mbata niokire ageikarire ihiga riu na nikio nginya athigaria amari ha maikaragia mainainire tondu ni mamakire tondu gutwikaga okire ta ruheni. Mwathani agocwo. Na arikia makeinaina ni undu wa kumwitigira magitwika ta andu akuo. Mwathani agocwo. Kuri undu ungiuka onayo kumakie ni mamakire ni undu wa githingithia kiu kiari kuo makiigua mamaka muno ni undu matieregereire ona matiamenyete kana kuri undu tocio ngiuka ona maikarire ta andu akuo makirite ki nikumaka. Mwathani agocwo. Noe muraika agicokia akira atumia acio atiri inyuire tigai gwitigira ni undu ni njui ati Jesu muracaria uria wambirwo muti iguru ndari haha ni undu ni ariuka ota uria oigire. Ukani muone handu haria Mwathani arakomete na thiei narua mukere arutwo ake ati ni ariukite akauma kuri aria akuo. Mwathani agocwo. Atimia acio riria maikarite uguo muraika ucio ni ametire akimera tigai kumaka ukai muone haria Jesu arakomete nigetha mugie na uira ni arekire atia ni arariukire. Hau naho nyonaga niho injiri ya atimia yambiriirie. Mwathani agocwo. Tondu niho merirwo ati thiei mukamere ni arariukire. Nie muthenya wa umuthi rekei atumia tuhunjie injiri. Rekei twirutire kuhunjia injiri. Wathie wakora mundu murwaru tiga kumwirorera. Mwathani agocwo. Uga ciugo cia kumurathima. Uga ciugo cia kumuhonia. Muohore ni tondu wina hinya na wathani. Mwathani agocwo. Na ninge atire ni eguthie mbere yanyu Galili kuu nikuo mukamuona. Riu ni ndakimwira nao magikiuma mbirira-ini narua mari na guoya ona gikeno kinene makihanyuka makahe arutwo ake uhoro ucio. Na riri Jesu akimakora akimoria atiri muri ahoro. Mwathani agocwo. Koguo atimia acio matiageire na ihinda ria kurugama merirwo thiei narua thiei mukauge thiei mukamere Jesu ni ariukite na akimera thiei ni mukamukora Galili. Mwathani agocwo. Thiei mukahunjie matura-ini. Mwathani agocwo. Na nigetha Ngai witu atuike wa kuonekana. Mwathani agocwo. Wathie wahunjia injili na kou wathie wahoera mundu na kou Ngai waku ni akuonekana. Mwathani agocwo. Tondu haha turerwo ati thiei na mwakinya mwathie kumera kou nikuo mukamuonera. Mwathani agocwo. Ndukona Ngai uikarite o uguo no nginya uge na ihinda ria kumucaria ihinda ria kumumathia. Mwathani agocwo. Mahinda maria ndireciragia uhoro wa ibuku riri ni ndiramakaga ngera Ngai wakwa nie ni ngathie kurugama hau mbere ndirigite Mwathani no ni ndakuhoya uhe hinya wa ukahota kurihunjia wa ukahota gutaukwo ni uria rirawiga. Ni ndirakenire mahinda maria ndironire ati atimia nio merirwo thiei na githomo giki ni gia atimia. Mwathani agocwo. Ati thiei mukahunjie injili kuma muthenya wa umuthi. Rekei tuo ikinya ria kuhunjia injili. Mwathani agocwo. Tutigatuike andu agukoma. Tariu ni riria njokire ni nyuma wa mbere guku ona dinamba kuingira nyambire guthii hau uguo ndoreka ni nguona saidi kunyuite ndathii uguo ndona muiretu uyu niwe uingirire
ndacoka riu nani ndaingira no ni ngeneire Ngai kuri mahinda ndegwatagia ciigwatio ati ona ndiguthie anga ni ndarora ki ngathia nyumba ya Ngai thaa ithano mwathani agocwo rekei tutuohorwo tuhote kuhunjia injiri ya Ngai na nigetha Ngai twakonekana mwathani agocwo ngukinyia kihunjio giakwa hau na Ngai amwe amurathime. Mwathani agocwo Ngai anenehe nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu Ngai arĩkia gũtwarĩria nakĩo rũcinĩ rwega atĩ nĩ atumia merirwo mathiĩ makarore. Mwathani agocwo ũguo nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na tũgathurwo na gĩtũmi kĩiganu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ti ũndũ wa kawaida. Ngai anenehe ngwenda tũrũgame o hanini tũine nyĩmbo cia gũthathaiya tuthiĩ mahoya-inĩ nigetha twĩre Ngai atuhotithie. Mwathani agocwo atuhe hinya wa kũriũkanĩra na Kristo akĩriũka. Mwathani agocwo atuongerere hinya na ariũkanĩrie wĩtĩkio witũ arurumũkie hinya wake. Mwathani agocwo arurumũkie wĩra wake thĩinĩ witũ. Ngai anenehe nĩ tondũ nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũgaikara twĩ haha na gĩtũmi kĩiganu. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Madira
Thina mbere gututua matigari Ngai wakwa. Thina mbere gutuongerera hinya muthamaki wa nene. Tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Nikumireria wamiriirie guthecwo. Nikumireria wamiriirie kuhurwo. Ni tondu wa wĩia witũ muthamaki mwega. Ugikirĩrĩria mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa gũtwenda. Ona tũrĩ ohehia muthamaki wa riri. Ndagũthaitha twĩkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩgwĩtĩkia na gũkwenda makĩria Ngai. Nĩgetha tũkindĩrie gwaku mahinda-inĩ maya Baba. Nĩgetha tũkindĩrie gwaku matukũ-inĩ maya mũtũũra muoyo. Nĩ tondũ tũtarĩ nawe gũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Nĩ tondũ tũtarĩ nawe muthamaki mwega. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota mũtũũra muoyo. Tũgeithĩrie wendo ũcio waku Ngai. O ũcio twendete naguo mũtũũra muoyo. Nĩgetha tũtũũre gwaku muthamaki wa nene. Nĩgetha tũtũũre tũgũkumagia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩgetha Ngai wakwa ũtũũre ũtwaragĩrĩria Baba. Ona wendo ũcio waku Ngai wakwa ndũkanahwe maica-inĩ maitũ. Gĩtũteithie gũtũũra tũkwĩhokete. Gĩtũteithie gũtũtua rĩa ngero Ngai. Nĩwe ũtwĩrĩte na ũndũ wa maandĩko maku. Mathaburi 9 mũhari wa 10 Ngai. Atĩ we nĩwe rĩa ngero ritũ Ngai. Rĩrĩa rĩake iraya na igũrũ muthamaki. Harĩa rĩa thingu moragĩra mũtũũra muoyo. Tũteithie kũũrĩra harĩ we tu Ngai. Tũteithie kũũrĩra harĩ we muthamaki mwega. Tũteithie kũũrĩra harĩ we gatũrũme karĩ riri. Weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Nĩndagũtĩĩa nĩndakwambararia Ngai. Nĩndenyihia harĩ we rũciinĩ rwega. Ngai wakwa ngĩkũũria wĩkĩre gĩtũmi. Tũhe gĩtũmi kĩa wĩra waku muthamaki. Tũhe gĩtũmi gĩa gũgũthathaiya Baba. Gĩtũmi kĩa mũtharaba muthamaki wa matu-inĩ. Reke kĩriũke thĩinĩ wa ngoro citũ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũtũkuĩre Ngai wakwa. Reke kĩriũke ngoro-inĩ ya o mũndũ. Na nĩgetha tũgĩgũtungata muthamaki wa nene. Ngai wakwa Mwathani tũgũtungate ta ũrĩa ũngĩenda. Tũgũtungate ta ũrĩa warĩ gĩtũmi kĩaku Ngai. O kĩambĩrĩria-inĩ muthamaki wa nene. Tũteithie gwĩka wendi waku muthamaki. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha Ngai. Wĩ mũnene na wĩ mũtugi kĩgongona kĩa matu-inĩ. Pokea sifa na utukufu mfalme mwema. Ni asante mtakatifu wa watakatifu. Ni asante mfalme wa ajabu. Ni asante mfalme mkuu. Ni asante kwa ajili ya kusudi lako. Mungu wangu nakuomba ukanitumie kulingana na kusudi lako asubuhi njema. Mungu wangu usiniachilie mfalme mwema. Usiniachilie mtakatifu wa watakatifu. Nakuhitaji asubuhi mfalme. Mungu wangu nakuhitaji. Maana wewe tu ndiye waweza. Maana wewe tu ndo kijito cha tiririka. Damu mtakatifu wa watakatifu katika maisha yetu. Mungu wangu kwa wacha damu yako ikatiririke katika maisha yetu. Wacha kusudi lako mfalme wa ajabu kalitutoshe asubuhi njema. Ili mtukufu wako ukafanya matendo yako. Kafikishia kusudi lako la msalaba. Katufikishia kusudi lako la msalaba asubuhi njema. Ili tukaweza kukuamini mfalme mwema. Ili tukaweza kukuachia yote mfalme wa ajabu. Maana wewe waweza yote mkuu wakuu. Maana wewe watosha yote mfalme mwema. Ni asante kwa kutufanya remnants of Lord. Ni asante kwa kutufanya mabaki ya kazi yako. Tusaidie kusimama kulingana na mapenzi yako. Tusaidie Mungu wangu kukusifu kulingana na mapenzi yako. Asubuhi njema mfalme mama takuhitaji. Takuhitaji mtakatifu wa watakatifu. Takuhitaji mkuu wa wakuu. Takuhitaji Baba uliye juu. Takuhitaji mfalme wa amani. Ili ukaje ili ukatutekeleze kusudi mfalme kusudi lako. Msalaba asubuhi njema. Ni asante kwa kuwa wewe ni mfalme. Ni asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu. Mungu wangu katika maisha yetu. Katika kazi yako mtakatifu. Katika kazi yako mfalme mwema. Katekeleza kusudi la msalaba. Katekeleza kusudi la msalaba asubuhi njema. Mungu wangu na ili neno lako likaweze kutambaa. Tenda maajabu mfalme. Tenda maajabu.
Thengio nĩ tondũ wa wendo waku Ngai wakwa nĩguo watũmire ũkirĩrĩrie mũtharabai-inĩ, nĩ tondũ wa mehia maitũ mũthamaki wa nene, nĩtũteithie gũkwenda mũthamaki mwega,
gĩtũteithio na ithuĩ gũkirĩrĩria wega-inĩ waku Baba, nĩ tondũ hatiarĩ hahũthũ mũtharaba-inĩ Ngai, hatiarĩ Mwathani mwega haitherũ gatũrũme karĩ riri, ona ithuĩ Ngai wakwa twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũtugi ũcio Mwathani watũmire ũkirĩrĩrie mũtharaba-inĩ, twagũthaitha tũteithie gũkirĩrĩria wĩra-inĩ waku, twagũthaitha tũteithie gũkua mũtharaba ũyũ Ngai, twagũthaitha tũteithie Mwathani mwega kũũmĩrĩria nja-inĩ ciaku, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mathĩna no maingĩ, no nĩ ndagũthaitha Mwathani ũreke wendo waku tu ũtũigane, ũreke tu Ngai wakwa tha ciaku itũigane Mũthamaki, eka ũguo nguma na ũgoci-inĩ ciaku, ndagũtĩĩa na ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, twahoya gũtongoria nĩwe Mũthamaki mwega, ona gũkorwo ho gwaku Roho Mũtheru Ngai, nĩ twakwarika thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũtũũra muoyo, ũtuĩke wa gũtũthamakĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku, wega-inĩ waku na mũrũgũte Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega, ndĩ mwega na nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa gũtuonekanĩra na gũtũhe ihinda na gũtuonera kĩhoto gĩa gũkorwo nja-inĩ ciake rũcinĩ rwega. Mwathani agocwo. Ngwenda tũthome o kiugo kĩnini thĩinĩ wa Thaburi 9, thĩinĩ wa Thaburi 9 kamũhari ga 10. Mwathani agocwo. Nayo theme ya kiugo gĩkĩ nyandĩkĩte nĩ gwĩtĩkia Ngai. Mwathani agocwo. Trusting in the Lord. Praise God. Gwĩtĩkia Ngai na gwĩtĩkia mawĩko-inĩ make. Ngai anenehe. Nĩ ngũthoma akorwo nĩ tũkinyĩte. Thaburi 9 kamũhari ga 10. Nao arĩa moĩ rĩtwa rĩaku nĩwe marĩhokaga, tondũ we Jehova ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Mwathani agocwo. Atĩ arĩa moĩ rĩtwa rĩaku nĩwe marĩhokaga, tondũ we Jehova rĩ ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Mwathani agocwo. Tũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũrongorie Mwathani. Tũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha twethe ũthiũ wa Ngai. Tũkĩrire rũcinĩ tene nĩgetha tũmũmathie. Mwathani agocwo. Tũtigire maitũ na twatiga marĩrĩ na twatiga maũndũ comfort itũ yothe nĩgetha tũrongorie ũthiũ wa Mwathani. Ngai anenehe. Nakĩo kiugo gĩake kĩratwĩra Jehova rĩ harĩ atĩ nao arĩa moĩ rĩtwa rĩaku nĩwe marĩhokaga. Mwathani agocwo. Tondũ we Jehova rĩ ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Ngai anenehe. Ũguo nĩ tũraheo assurance rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩa othe marongoretie Mwathani na mana kĩhoto Ngai ndarĩ amatiganĩria. Ngai anenehe. Arĩa matigaga mao, arĩa mathiaga an extra mile nĩ ũndũ wa kũrongoria rĩtwa rĩa Mwathani. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ we ndarĩ hĩndĩ arĩ amatiganĩria. Ngai anenehe. Ũguo nĩ ngũkena ndĩ nja-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ, ngĩmũgoca na ngĩmwambararia nĩ tondũ no thatu. Mwathani agocwo. No favor yake na riri wake atũhumbĩte o mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, makĩria ma mũno agatũhe nyota wa kiugo gĩake. Thĩinĩ wa Mathayo 5 ĩtwĩraga gũkena nĩ arĩa manyotagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu. Ngai anenehe. Ona makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Mũthamaki anenehe. Ihinda rĩrĩ tũrakũngũĩra Easter, andũ aingĩ nĩ makũngũagĩra na njĩra itiganĩte, no nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ Ngai ũcio nĩwe ũtũmĩte tũmenye. Ngai ũcio nĩwe wĩkĩrĩte nyota ĩyo ya kũmũrongoria thĩinĩ witũ. Ngai ũcio nĩwe wĩkĩrĩte nyota ĩyo ya kũmũmathia thĩinĩ wa ngoro citũ. Ũguo nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũramathia Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ũrathi tu an extra mile ya gwetha rĩtwa rĩa Ngai, Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Ngai anenehe. Thĩinĩ wa verse 10 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nao arĩa moĩ rĩtwa rĩaku nĩwe marĩhokaga. Ngai agocwo. Tondũ we Jehova rĩ ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Nayo hau kenda, ngwambia hau kenda ĩkugaga Jehova rĩ harĩ mũndũ ũmũnyihĩirie arĩtuĩkaga rĩa ngĩro rĩakĩtwo iraya na igũrũ. Rĩa ngĩro rĩake o igũrũ rĩrĩa kũrĩra hingo cia mĩnyamaro. Mwathani agocwo. Atĩ hau kenda ĩratwĩra Jehova rĩ harĩ mũndũ ũmũnyihĩirie arĩtuĩkaga rĩa ngĩro rĩakĩtwo iraya na igũrũ. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtaũkwo kwĩnyihĩria Ngai, niĩ hakwa ngĩtaũkwo nĩ ta kwĩnyihĩria Ngai nĩ gũtiga maũndũ mothe marĩa boastful. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa mothe
wonaga taĩ me igũrũ, maũndũ marĩa mothe wonaga ta wĩna ũhoti wamo, Mwathani agocwo, maũndũ marĩa mothe wonaga taĩ we ũngĩhota, ũkamatiganĩria, ũkera tu Ngai we nowe ũngĩhota, Mwathani agocwo. Kwĩnyihĩria Ngai nĩ ku acknowledge atĩ we nĩ mũnene igũrũ rĩa ũnene ũrĩa we ũngĩhota gũtarĩria, atĩ we nĩ mũnene na ũhoti gũkĩra ũrĩa we ũngĩhota, Mwathani agocwo. Ũguo mũndũ wothe ũmũnyihĩirie, akamũnengeraga maũndũ mothe, akamwĩraga we nĩwe ũkũhota mothe, niĩ ndingĩhota. Ũcio ũmũnyihĩirie arĩtuĩkaga rĩa ngĩro rĩakĩtwo iraya na igũrũ, Mwathani agocwo. Ũcio ũtiganagĩria maũndũ make, we ũtigaga ũndũ wothe ũngĩhota, kana nĩ mbeca ciaku, kana nĩ ngari ũtwarithagia, kana nĩ nyũmba ũkomborithagia ũkarĩha, yani ũkona tarĩ we yani umework hard sana uka-achieve, ũgatiga maũndũ macio mothe, ũkehoka Ngai. We wamwĩhoka na wamuonia we niwe wĩna control ya maũndũ mothe, Ngai arĩtuĩkaga rĩa ngĩro rĩakĩtwo iraya na igũrũ, rĩa ngĩro rĩake o igũrũ rĩrĩa rĩakũrĩra hingo ya menyamaro. Mũthamaki agocwo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ boastful, hĩndĩ ĩrĩa ũraga ku acknowledge Ngai nĩwe wĩkĩte, nĩ wĩonaga na ũkona icoka ciaku. Ũguo na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna menyamaro rĩ, wonaga connection yaku, ũkona ithe ndiũĩ cibũ, ithe ndiũĩ mũnene fulani, ithe ndiũĩ boss witũ no ahote kũnduta. Ũguo ũkaga kuona hinya wa Ngai, Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna, hĩndĩ ĩrĩa wona ũndũ fulani, wambagia gwetha mũndũ wĩna connection, wambagia gwetha mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia. He mũndũ ũcio ũtehokete Ngai, ũcio ũtenyihĩirie Ngai. No we wĩnyihĩirie Ngai, kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ arĩtuĩkaga rĩa ngĩro rĩakĩtwo iraya na igũrũ, rĩaku rĩa kũrĩra hĩndĩ ĩrĩa ya menyamaro, Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega nĩ ngwenda o mũndũ ethuthurie. Niĩ rĩ, nĩ ndĩnyihĩirie Ngai ũũ atĩ no ndĩmwĩhoke hĩndĩ ya menyamaro. Nĩ ndĩnyihĩirie Ngai ũũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ingĩona thĩna rĩ, nĩ ngũhota kũrĩra ho na andeithie, Mwathani agocwo. Nĩ tondũ kũrĩ ona andũ arĩa makoragwo boastful, mũndũ ũkoragwo wĩiguĩte, no hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa menyamaro nĩguo araririkana kwa Ngai rĩ, nĩ kũrĩ refuge, Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ona kaũndũ nĩguo aririkanaga kwa Ngai nĩ kũingĩũrĩra. No hĩndĩ ĩrĩa maũndũ magĩrĩte, we onaga connection yake, we onaga hinya wa mbeca ciake, we onaga hinya wa maũndũ marĩa angĩhota gwĩka, Mwathani agocwo. No ũmũthĩ nĩ ngũmũthaitha tũtue tu Ngai witũ, tũmwĩnyihĩrie maũndũ-inĩ mothe, ikĩro-inĩ ciothe, ũhoti-inĩ witũ kana marĩa tũtarahota, twĩnyihĩrie Ngai na nĩgetha kiugo gĩake kĩhinge thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ menyamaro ĩtakinyaga, Mwathani agocwo. Gũtirĩ hĩndĩ kwagĩraga hĩndĩ ciothe. Ngai witũ atwĩraga atĩ tũtikanakorwo na moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa mega, nĩ tondũ ona marĩa moru rĩ, mokaga nĩ tondũ wa Ngai egocithie, Mwathani agocwo. Ũguo hĩndĩ ĩyo macio moru moka rĩ, ũgakoragwo na handũ ũngĩũrĩra, nĩ tondũ nĩ wĩnyihĩirie Ngai na nĩ ũmwĩhokete, ũguo agatuĩka rĩa ngĩro rĩaku rĩa kũrĩra, Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa Psalms 40 verse 4 yugaga atĩ gũkena rĩ, no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova, agakĩrega kwerekera arĩa endi, ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo, Mwathani agocwo. Atĩ gũkena rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova, agakĩrega kwerekera andũ arĩa endi, ona kana mĩgarũka andũ arĩa endi, ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo, Mwathani agocwo. Ati blessed is the man who put his trust in God. Praise God. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Ngai. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wetagĩrĩra Ngai. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagĩria Ngai, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ kĩrĩhingaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, Mwathani agocwo. Ũcio wagaga kwĩhoka andũ arĩa endi, ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo, Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ũngĩkorwo wĩna hinya ũrehoka andũ arĩa mena hinya igũrũ rĩaku, andũ acio nĩ endi. No korwo nĩ mũndũ mwĩendi, we ararora mwena wake, egũkũruta hau thĩna-inĩ ũcio nĩgetha wĩra wake ndũgathũke, Mwathani agocwo. Nĩ egũkũruta hau hatĩka-inĩ ĩyo rĩ, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtigathũke, Mwathani agocwo. Ũcio nĩ mũndũ mwĩendi na nĩ egũkũruta na ma, egũthiĩ rĩngĩ ahakane, egũthiĩ rĩngĩ eke ũndũ nĩgetha we wohorwo, no ndaneka ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa Ngai, Mwathani agocwo. Ũguo ũcio nĩ mũndũ mwĩendi, na ũcio nĩ mũndũ mwaria maheni, na nĩ mũndũ ũtarĩ mwega, Mwathani agocwo. Ũguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova.
whatever the circumstances, ukehoka Ngai. Ona korwo wi kiro-ini iriku, ukehoka Ngai. Na tungĩtua kwĩhoka Ngai ni yani ungĩmwĩhoka maũndũ nĩ mahũthaga. Mathani agocwo. Ungĩmwĩhoka ona nĩ ũmwĩraga niĩ Ngai itũ twĩraga tũrehe mĩrigo itũ ĩrĩa mĩritũ tũgũtige na nĩ ũgũtua haicoki rĩaku rĩrĩ ihoreru. Ũkamwĩra niĩ nĩ ndagũtigĩra na nĩ ndathiĩ. Mathani agocwo. Nake Ngai nĩ tondũ nĩ ũmũrongoragia nama na nĩ wethaga ũthiũ wake agakuonekanĩra. Ngai agocwo. Ũguo nĩ ngũkena ndĩ nja-inĩ cianyu na mũgĩthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngeratu Ngai thengio na nganyiha mũno ndĩ mbere yaku mama. Na Pastor Lucy, nĩ privilege nene mũno ti kwagĩrĩra nĩ tha tu cia Ngai. Mathani agocwo. Ũguo ngũmũkinya hau rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ mũkũrathimwo. Ngwenda tũrũgame na igũrũ tũthaithe Ngai na nĩgetha atũteithie kũmwĩhokaga mahinda-inĩ me mothe. Mathani agocwo. Atũteithie kũmwĩhokaga situation-inĩ o yothe. O ũndũ-inĩ o wothe, ikĩro-inĩ ciothe mwĩhoke ye. Ũndũ-inĩ o wothe we ũranjindorera. Ona ũngĩkorwo wĩ ũndũ mũritũ atĩa. Ona ũngĩkorwo nĩ gũkuithio ũkuithĩtie mwana. Ona ũngĩkorwo nĩ anything, God is able. Mathani agocwo. Mũtigĩre na nĩ ahotaga mothe. Na nĩ mũkũrathimwo. We nĩ ahotaga. We nĩ ahotaga. Maremaga mũndũ. Ngai nĩ ahotaga. We nĩ ahotaga. We nĩ ahotaga. Maremaga mũndũ. Ngai nĩ ahotaga. Mwĩra rĩngĩ. We nĩ ahotaga. Ngai witũ. We nĩ ahotaga. Maremaga mũndũ. Ngai nĩ ahotaga. Mwĩra. We nĩ ahotaga. We nĩ ahotaga. Maremaga mũndũ. Ngai nĩ ahotaga. Mwĩra. We nĩ ahotaga. We nĩ ahotaga. Maremaga mũndũ. We nĩ ahotaga. We nĩ ahotaga. We nĩ ahotaga. Maremaga mũndũ. Ngai nĩ ahotaga. Tũya rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru. Twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho mũthamaki wa thamaki. Thengio ithe witũ nĩ tondũ wa tha ciaku na wendo waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio mũthamaki nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku mwathani. Thengio nĩ ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio nĩ first service kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtwĩkĩte wega mwathani na nĩ ũtwendete kĩgongona. Twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho mũthamaki. Tũkĩingĩra second service mũthamaki wa thamaki. Tweneana tha-inĩ ciaku mũthamaki wa thamaki. Tondũ thĩnjĩri nĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tweneana na kũrĩ we baba. Tumũra kanua gaku o harĩa ũrĩ. Ũrũgamĩte na igũrũ woete moko maku na igũrũ. Ũroretie hĩ ciaku na harĩa hamũrĩ ũciarĩte. Nĩgetha ũthĩnjĩri wĩgĩre na handũ. Ririkana ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Neana Bishop John Gĩthirĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri o kũrĩa arĩ. Neana Bishop Rachel Wangarĩ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Jatha-inĩ. Aria igũrũ rĩa ũthĩnjĩri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Arĩria Ngai igũrũ rĩa ũrĩa ũkwenda ũthĩnjĩrwo. Menya ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ tondũ wa kĩrĩa we ũkire nakĩo. Mwathani nĩwe waraga metha yake akĩmenyaga arĩ-inĩ marĩho. Mwathani nĩwe ũmenyaga kĩrĩa andũ ake mabatarĩte. Mwathani nĩwe ũmenyaga ũthĩnjĩri wake ekũũruta na njĩra ĩrĩkũ.
aria ukigwetaga ritwa ria ndungata ya Ngai rucine ruru rwa umuthi ugicokagiria ngatho Ngai ni tondu wa muthenya wa umuthi umo tungata wa atumia na uthinjiri wa umuthi we moko-ini ma mutumia aria kiugo gia gutuma uthinjiri uyu ikare no ruru aria kiugo gia gutuma uthinjiri uyu wagirire aria kiugo gia gutuma uthinjiri uyu witikirike aria kiugo ukigwetaga ritwa ria Bishop Rachel Wangari kuona ati mwathani ni woronire kwagiriire amoige thiini wa giikaro giki amoige thiini wa kigongona kia Ngai nigetha atuongithagie iria ria kiroho tukurakũrage kũringana na kwenda kwa Ngai aria kiugo wambararĩtie moko maku na igũrũ thaitha Ngai wa igũrũ nĩ ekũigua muthaithe etekere kuharũrũkia hinya wake muthaithe etekere gũka ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũthĩnjĩri mwĩte nĩ ekũigua nĩ arombire matũ nĩkĩo aiguaga mwĩte nĩ arombire matũ nĩkĩo onaga atũrore na ritho rĩa tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ aba muthingu kigongona githeru kigongona kia mucio wa matu-ini twatia ritwa riaku muthinjiri munene tuoete moko maitu na iguru tugitumuraga tunua twitu ni iguru ria uthinjiri wa rucini ruru rwa umuthi wewe Ngai na nduhana mundu we Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndaneana Bishop Rachel Wangari moko-ini maku muriithi we niwe mũĩ na maritwa make baba we niwe ũĩ kĩrĩa ũronire thĩinĩ wake mwathani we niwe ũĩ kĩrĩa ũronire harĩ we mũthĩnjĩri we niwe ũĩ kĩrĩa baba witũ wendete thĩinĩ wake we niwe ũĩ mũthamaki wa thamaki nĩgetha wĩkĩre wĩra mũritũ igũrũ rĩake we niwe ũĩ ithuĩ tũtiũĩ mũthamaki wa thamaki we ũramũhũthĩra na ithuĩ Ngai na ithuĩ ararutĩra wĩra mũthĩnjĩri twagokaira twikigongona-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩgwatanĩro hamwe na anake na airĩtu athuri na atumia tũgĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai nĩgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai nĩũkũũka na njĩra ya magegania tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai nĩũgũũka mũthĩnjĩri mwega tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra atĩ ũthĩnjĩri waku nĩũkwĩgĩra andũ awa twakwĩnyeria mũno mũthamaki mwega na tũmũrĩte tondũ wa twitũ Jehova tũroretie maitho maitũ na igũrũ kũrĩa ũteithio umaga mũthamaki ũteithio umaga na kũrĩ we mũthamaki ũteithio umaga na kũrĩ we kĩgongona rĩrĩ umaga na kũrĩ we mũrĩithi ũge umaga na kũrĩ we mũthamaki wĩoke kũcio umaga na kũrĩ we kĩgongona twakũrĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩneana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũthĩnjĩri Marungu ũtũme twĩtĩkĩrĩke mũthamaki wa thayũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki ũngatarĩ we Jehova Nisi mũhũthĩre ũrĩa kwenda Ngai wakwa mwathani wa athani na mũnene wa anene mĩromo yake nĩ yaku Ngai wakwa mĩnyitithanie na igũrũ Mũrungu mwene hinya wothe moko make Jehova Nisi ũramamũra na ũmatherie Ngai wakwa ũramanyitithania na igũrũ kĩgongona kĩa riri ũmũtigithũkanĩtie na ũru wothe mũthĩnjĩri gũtiramakania ũru ũrĩa thugundeirwo mwathani gũtiramakania maũndũ marĩa njairwo marima mwathani gũtiramakania mĩguĩ ĩrĩa ĩtherereketio Ngai gũtiramakania inyororia aranyororia baba gũtiramakania andũ mararwo nĩ toro tuko na mũthenya nĩgetha thĩnjĩri waku wage andũ mwathani no ma nĩ atĩ Ngai wakwa we ũrathimaga kũrĩa wendaga ma nĩ atĩ ũceaga kũrĩa wendaga Mũrungu ma nĩ atĩ wĩkaga ũrĩa wonaga wagĩrĩire ma nĩ atĩ nĩ ũrĩthana mĩoyo itũ mũthĩnjĩri ma nĩ atĩ we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai ma nĩ atĩ we mũthamaki no gũtũũra we mũthamaki ma nĩ atĩ we mũtheru no gũtũũra we mũtheru ma nĩ atĩ we mwĩhokeku no gũtũũra we mwĩhokeku twana
O mwenararo mwamorero motugero. O mohodero wakegakona. Ekor ona wagereire. Kore kwenda mothamaki. Kore kwenda Ngai wa Israeli. Kore kwenda mũrĩithia ũrenda. Kore kwenda kĩgongona kĩa matini. Tha nyingĩ Ngai wa igũrũ. Tha cia mũtharaba mũthamaki. Tha ciaku Ngai wa igũrũ. Tha nyingĩ mũtũra muoyo. More grace, more grace, more grace, more grace, more grace, more grace, God, more grace. Itainere mũthamaki wa thamaki. Twetereire igũrũ rĩtũihũrĩre. Twetereire igũrũ rĩtuonererie ũrĩa tũgwĩka. Twetereire igũrũ rĩtwathe Ngai. Twetereire ũthamaki waku ũharũrũke kĩgongona igũrũ rĩa ndungata yaku. Twamũneana na kũrĩ we. Twĩtĩkĩtie na twĩrĩgĩrĩire atĩ Ngai nĩ ũgũkorwo hamwe nake rĩrĩa aragũtungata mũthamaki. Ũkanareke Ngai wakwa agenderwo nĩ mũmaithe baba rĩrĩa aragũtungata ithe witũ. Ndũkanareke Ngai wakwa anyihanyihĩrwo nĩ wega waku rĩrĩa aragũtungata Ngai wa igũrũ. Ndũkanareke athirĩre kĩgongona-inĩ rĩrĩa aragũtungata Ngai wakwa. Ndũkanareke anyihanyihĩrwo nĩ ũtugi Mwathani. Nĩtũragũthaitha tu, nĩtũragũthaitha tu, nĩtũragũthaitha tu. Tondũ thaithagwo ndagathaithĩka, wĩtagwo ndagooka, oyagwo ndokaigua. Wĩnyiagĩrio Ngai wakwa, ũkambarara tũkagwa. Twagũthaitha tu mũthamaki wa thayũ, tondũ merirĩria maitũ mothe nĩ gũkwĩhoka na gũkwenda, nĩ gũgũtungatĩra kĩgongona. Twanyiha rungu rwa mathagu maku. Ũkĩarĩ we Jehova Nisi, ũkĩarĩ we mũthĩnjĩri. Oyagwo atĩa Ngai, oyagwo atĩa Mwathani, athaithagwo atĩa kĩgongona, etagwo atĩa Mũrungu. Na nĩtũrenda gũkũhoya, athaithagwo atĩa Ngai, na nĩtũrenda gũgũthaitha tondũ wa thĩnjĩri wa ũmũthĩ. Ũgocagwo atĩa Ngai, na nĩtũrenda gũkũgoca nĩ tondũ wa thĩnjĩri wa ũmũthĩ. Ngai wa igũrũ, nĩnjarĩrĩire ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩkũmenyerere mũthamaki, nĩkũmenya wewe, nĩkũmenya wewe, nĩkũmenya wehokeku, nĩkũmenya we mũthamaki, nĩkũmenya we mwega.
Ngai Mwanamake, Ngai Kati, Ngai Mwanahinya, Ngai Mwanawati, Roho wako. Uratekera kumurakararia Mwanamake, na igoro rĩa thĩnjani wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wewe Mwanamake ũtacenjagia, na ũtagarũrũkaga wa mũthingu. Twagũthaitha, twakũrĩrĩra tu, twakoya tu, wĩtĩkĩre tu, Jehova Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ. Wega waku tũigana, hinya waku tũigana, ũhoti waku tũigana, ndagĩorekararia hinya wa wĩyathi ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thĩnjĩri na gĩa ũthamaki. Hinya wa wĩyathi thumũra kanua gaku. Haleluya, thumũra kanua gaku. Thaitha Ngai nĩ tondũ wa thĩnjĩri wa ũmũthĩ. Haleluya, rahaire babu reyate rakurititi arabulitai. Haleluya, rabulitai. Hallelujah, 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 hallelujah. Modeteri, modeteri, modeteri. Nevatorata, nevatorata tu. Toreta wekigongona-inĩ kĩa matu-inĩ na igũrũ rĩa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ na wa mũthingu. Ũkĩnengereria ndungata yaku ũthĩnjĩri ũcio, tũrakũrĩrĩra na tũgagũkaĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ. Oh, Maria.
Hallelujah. Nina ihoya riakwa. Oh, maririkane. Mungu mwega. Oh, maririkane. Ngai mwega. Oh, maririkane. Hallelujah. Nina ihoya riakwa. Oh, maririkane. Nitwaguthaitha. Oh, maririkane. Twaguthaitha. Oh, maririkane. Hallelujah. Nĩrĩo ihoya rĩakwa. Oh, maririkane. Nĩtwakũhoya. Oh, maririkane. Hallelujah. Oh, maririkane. Mungu mwega. Nĩrĩo ihoya rĩakwa. Oh, maririkane. Oh, turirikane. Oh, turirikane. Nina ihoya ritu. Oh, turirikane. Ngai mwega. Oh, turirikane. Jehovah Jireh. Oh, turirikane. We Shalomu. Nina ihoya ritu. Oh, turirikane. Nitwaguthaitha. Oh, turirikane. Nitwakũhoya. Oh, turirikane. Oh, Ngai. Nĩrĩo ihoya rĩatu. Oh, turirikane. Tũrĩ atumia. Oh, turirikane. Na ciana citũ. Oh, turirikane. Nĩtwakũhoya. Nĩrĩo ihoya ritu. Oh, turirikane. Athuri aitũ. Oh, maririkane. Nĩtwakũhoya. Oh, maririkane. Ngai mwega. Nĩrĩo ihoya ritu. Oh, maririkane. Ona anake aitũ. Oh, maririkane. Ngai witũ. Oh, maririkane. Hallelujah. Nĩrĩo ihoya ritu. Oh, maririkane. Ona airĩtu aitũ. Oh, maririkane. Nĩtwagũthaitha. Oh, maririkane. Hallelujah. Nĩrĩo ihoya ritu. Oh, maririkane. Kanitha waku. Oh, uririkane. Nĩtwakũhoya. Oh, uririkane. Hallelujah. Nĩrĩo ihoya ritu. Oh,
twaguthaitha turirikane nikio twi haha turirikane haleluya nene ihoya rito turirikane twaguthaitha turirikane atoya turirikane haleluya nene ihoya rito turirikane rugatotige turirikane utege matuto turirikane Ngai mwega nera ihoya rito turirikane twaguthaitha turirikane haleluya turirikane nere ihoya rito turirikane twethaine ciaku turirikane haleluya turirikane ciaku turirikane gongona turirikane haleluya neoya lito turirikane twejaine ciaku turirikane twejaine ciaku turirikane haleluya nere ihoya rito turirikane twahoya turirikane twadengerera turirikane haleluya nere ihoya rito turirikane tumura kanua gaku mwire tu ndahoya kuririkanwo niwe ndahoya ndahoya thashiaku tu thashiaku Ngai thashiaku kigongona thashiaku gaturume karirire twahoya kuririkanwo niwe twahoya kuruirirwo niwe twahoya kwariririo niwe Ngai twahoya gutirirwo niwe ni tondu Ngai turirikane tu ririkana ciana citu ririkana kanitha waku ririkana miturire itu turirikane tu iguo twahoya
iririkano rĩaku tu. Hoya ritũ nĩ ũtũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega. Lord, we worship you. We worship you. We worship you, Lord. We worship you. We worship you. We worship you. Ndagũthathaiya tu, ndakũgoca, ndagũtũgĩria, ndakwambararia, ndakũnenegia tu, ndagũtũgĩria. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, ndagũtũgĩria tu, ndagũtũgĩria, ndagũtũgĩria, ndagũtũgĩria Ngai, ndakwambararia, ndagũthatha. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, ndakũgoca tu. Nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi mũno Ngai, wĩ mũtheru mũno Ngai, wĩ mũnene mũno Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai, twagũthathaiya, twagũthathaiya, twagũthathaiya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We worship you, Lord. Jesus, we worship you. We worship you.